in 898 AD. Kuma Jesu kono mo Jesu to mate magana makirana in the name of God au katema mwana atema mutumia na ndocio barbarism yo yao ituraga thakame-ini yao to tariwo na ithu uria tureretwo ndoigwa ngiuga mwana ngari akunyota ngari ni njui ndi mau na he maundu me thiini wakwa ona ingiuka nguthekathekie kwi mangi matangiuma ona mangirutwo undu na andu riu andu acio thakame yo iturite uguo na manyita kirikaniro tondu roka kwi mwena uyu na ithano ri haha agatemana na hau nigo magire thai wao no ni wa migunda ma na tamari matiaiganire riu tambayo yagiukire kahora makiamba makigwate na hindi yo mari ona ngombo guko marate matumia na kino marakuwa ngombo na mageka mitugo ingi tangiri kanona akututoi Kristo kuri mitugo yale tutie ona bakarwo guku tiari bara ya ukavina agikuyu ri yale ya guthima na hinya guturia na gutire handu makinya gokaigua ni manyita gicege kirima makoraga na makoraga indo na makuwa no ri kuria undu uyu ni undu koragwo nao na ndungiuma ona angionoka to kwiragwo ndume ngigacona ngimiakiria na mitama yu ndingiya ningi mwana wa nyoka akoragwo ta nyoka akinyogonda ri kenyogonda ngwithia gakiuma kuria kauma ndie ka kiuma ndaka kiuma amwo riu andu acio ururu ucio wao na tama iyo niyo yamarehire guku na mbambite makagwatia nginya mabururi ma me hau akui nao tariu ngirora mwena wa coast andu aria arafu na aria moimite pasiari ya ngombo na group na kwa mugunda maika manyitirira na Mombatha mwena wa coast no acio uria andu ari mururugo to magithia kahora na nitona nginya ona rigo na Tanzania no kuhoya na naomba nifanye hivi mokire na wara no aya rimokire na ndemegano maruru mao ni kambuku na ngudu nimona ngudu itari andu na aria mekuori ni andu ahoreri tondu ni ma Kenyans ngai ni atwendete na twendete ngai no twahoya ngai waro akwo ni gikuyu ni kiahoyaga miru ni yahoyaga ibaba ni yahoyaga mathai ni mahoyaga koguo kwari na thayu gatagati ka aikari a Africa reke twario na Africa tondu tutingeria Kenya iki tondu twetwo bara yakiri riu nyamu icio nicio cia kuria ihana thumbu ni Kenya wa Mongeretha ri umenye ona maikaiguithania tondu that is 898 macokie riu kwamba gutiga mbara ndamura nayo 1016 nigetha riu macoke manyitane ngoretie hanini na kwamba gwikire tu o hanini korwo tugithurima mitambo wega nigetha tucokere ritundere tino weragie ri hena maundu maingi muno matoiko ni mundu wa Muthingi tukorwo tugicokere ndagika citari coho twore mitambo tutigirire ati yothe na ikorwo gukinyana na njira iria ikiagirire twambe tuikirie gutire ngware ebiso nikio na ithue ria nauma ngoi-ini tukiumagara tukerifa niguo tukahange guku ari tabarira-ini ya mwihangeri guku kwa Muthingi TV uguo ni tutamburite kio na weruteri waku miethere-ini nikio tukaga o hau haku wira-ini tukagia giikaro tukamenya uhangaga atia na wanjiriirie atia cia thukuru kuma baby class yandiko ni muthuri wiho andikitwo gibanda kihare rugongo ni okiumia wa keri cihanda thaa 2:30 nginya thaa 3 cia utuko tabarira-ini ya mwihangeri o guku kwa Muthingi TV na ni Mwangi wa Murugi
na giteo kinene njitikiria ngoro ngigucunga muhera hitagwo mitambo na gikorwo githondeketwo ni moko ma andu no hari haria tugutigeire nĩ wega mũno maina mũcwe tukugaga andũ aya nĩ maikari mũno ona we nĩ maikaiguithania nĩ ũndũ wa thakame ĩno ya ndamũrano na gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo barbarism atĩ ndũrĩ na humanity ndũrĩ na ũmũndũ wakora mwana ũgatema rĩu ũrĩa wageririe nĩ 898 King Edward makiuma hau magĩcemania na the stand akĩgeria 1016 rĩa mũico magĩũka gũkaiguithania nĩgetha matuĩke nĩ andũ mangĩaria rũmwe rĩ that was 1701 na mĩaka yothe ũngĩtara kuma hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ kuonania maũndũ mao marĩ o moru tondũ no mateng'eranagia na mĩgũnda na kũu na matiaiganirie rĩrĩa magĩcokire kũigua ũmwe acomoka na gũkũ na kĩrĩkano no kĩrahunjio kĩnyita kĩmwe gũkũ na banga na thimbu na mũcinga na hau niho twambirie the scramble and petition of Africa yes rĩu gĩkĩambĩrĩria tũgũkinyĩrĩrwo atĩa rĩu rĩ magĩũka rĩ mokire o ũguo tũga na kĩrĩkanĩro na tũtiarĩ na ũru tondũ nĩ tũkuga Africa nĩ ahoi mũno gwĩ thayũ mahoyaga thayũ na gũkagĩa nginya ona mũtaratara ũrĩa andũ maikaraga na mahĩtia mekĩka nĩ kwarĩ na magoti mao na gũtiarĩ barbarism ta ĩrĩa yarĩ na kũu andũ aya moimĩte rĩu magĩũka o makũria andũ ahoreri endi thayũ endi ageni mũgakĩmũkaribisha kahora kahora mũtakũmenya nĩ nyamũ yake nĩ yathĩ mũraingĩria nyũmba kana ngamĩra ĩrĩa yerirwo ĩingĩragia kĩ kĩongo ĩingĩragia kĩongo yacoka ĩgatindĩka kana nĩ ndutura ĩragĩtegwo na gĩture ngĩkunĩkanĩrio nĩ ndutura magĩũka kahora makĩingĩra na kũrĩa mũndũ mageraga tũtirauga kiugo nĩ kĩũru tondũ nĩ gĩacenjagia andũ ta rĩu ona ũngĩrora mũndũ ũtathiaga kũhoya rĩ mũndũ ta mũhoi Ngai na mũndũ ũthiaga kanitha-inĩ rĩ hena ũtiganu kũrĩ ona ũtiganu na ĩkorwo na kũu kanitha-inĩ kũrĩ ona harĩ tofauti ciaku no rĩu rĩ harĩ moderation yũkaga na kũmenya Ngai kana ũrahoya Ngai wa Kĩrĩnyaga kana ũrahoya Ngai ũrĩkũ nĩ harĩ moderation ya maica maku so rĩu andũ aya magĩũkire wega tũkĩmamũkĩra na tũkĩmoya wega na makĩhungura kahora kahora no gũkĩrĩ o kũmwe magĩkũma o kidogo makaruta kanyamũ makamũhoreria na rĩu na ithuĩ na andũ Africans is like we were docile I would like to put it that way nĩ kwaria kathũngũ kanini na tũkĩrĩ o Gĩkũyũ-inĩ na docile tikũrita docile tikũrita nĩ gũcererwo kũmenya maũndũ gũcererwo kũmenya maũndũ na gũkorwo ũtarĩ na meciria ma na hau kabere ukoya maũndũ na ũrĩa ũrerwo haha nĩ maina wa mũcwe kama andũ aya maina wa mũcwe ena ndeto ingĩ arenda gwĩka atĩ ũkwĩra kũnjĩra kana kũmenya kuma kũrĩ niĩ maũndũ mau mothe nĩho twambĩrĩirie na tũkĩmetĩkĩra no rĩu kĩrĩa gĩokire kĩrĩa tũreta mũthũngũ kĩu twamũkĩire ndamũhe na njĩra hũthũ atĩ kĩu nĩkĩo gĩokire Africa na gĩgĩũka Kenya nĩkĩo twakaribicire good tũrĩ o hau rĩ nĩ twagĩkaribisha kĩndũ gĩkĩ gĩgwĩtwo mũthũngũ kana mbarĩ ya Nyakeru agũkinya ahoreire mũno na ithuĩ tũhoreire tũtarĩ na maũndũ maingĩ tondũ of course ithuĩ twenda thayũ kũrĩa akĩonania ta kwenda kũmenwo rĩ akahongana na ningĩ ũtarĩ gĩaku rĩ ndũngĩrega wakĩamũkĩra tũgũkinya hanje nũrũ nĩgetha tuone atĩrĩrĩ rĩu haha twakinya twĩta Africa kana twĩta ithuĩ a Kenya rĩ aca mũndũ ũyũ nĩoka mũno rĩ reke twambie kwĩrũrĩra twakinyire hau atĩa gũkorwo atĩ rĩu nĩ twakorwo na meciria ma after that what happens nĩ gũgũthiaga nĩambire ndauga kiugo docile na ndacoka ndoiga atĩ ithuĩ tũrĩendi thayũ nĩma kĩhumo gitũ kũrĩa twoimire tondũ andũ mendete thayũ na gũikarania na kũgĩa na mũtaratara na mawatho marĩa mangĩtũtongoria na akorwo nĩ community no rĩu Nyakeru karĩ okire na kĩrĩkanĩro na maũndũ mangĩ ma kũmuonia atĩrĩrĩ inyuĩ gũtirĩ ũndũ mũĩ na marĩa mũĩ rĩ niĩ njũĩ manene kũmũkĩra na ndĩna tũ surprises tũingĩ ndĩna theremende ndĩna cumbĩ ndĩna cukari na ndĩna mũtũgĩ na igwa no wake nĩ mũthĩe ndĩna ndathũki kaya mũndaikiaga gatathũka akoraga thia no inyuĩ mũtũraga mũmĩthima na kĩ na ota rĩu maũndũ mau mothe muonio rĩ mũgakena kĩnio na ena tũindo tũingĩ njingiri arĩa menda na mĩbuto arĩa mokaga makaheo nguo mũnyuĩ mũtũraga nũi makĩria macibũ na mũcibi rĩu nĩ ũkũhota kũnyitĩrĩra
dadi gakioneka mundu agithima akona ni muthaka tuni ni ngothi yake ri ni njeru ni undu wa gwithamba iyo mukona na mutura rui ni mukona ithu tutithamba wega thabuni tutue ni ndu tu twakuheneria ri tugiuka kahora tukingiraga ningi agoka kamuonia ngai iria muhoyaga ri itimuteithagia ndawa iria munyuaga itimuteithagia ugathi ugathondekwo haria kamurimu o makire ona mbere na uge wa mbere to ngai ni akimahete uge wa ndawa na maria mangi no ti kuga ati twaria kigu ona ko mirimu itu ni yahonaga ri ni guikara hihi ikaraga muno ikahona no riu aroka kwe ukirio ni mutwe ri wali go aspirin ri ni sawa ukahona wathi warora malaria ukanengerwo cutari ukahona no hindi wengi wanengeragwo migwa nugu ugaikara na kuu gatiranio na hau ugakamba ukanina thiku cigana no ikahona mahuti mawanjiru ni uga dai mai karajiru arurio wakimiro maundu mau mothe ni mokire na githomo ukonagio hihi wamenya uguo ki riu kota kwaria tani ni uguthie ruraya ni meri tundu tuingi riu undu wa religion na githomo ri ucio kwanza ni gwari munene muno wa kuinyiriria andu na wongere maundu ma riu afya ogima wa mwiri riu andu makiona ogima wa mwiri mundu makimwitikira kahora magitherema magitamba no riu kure guothe marathi magitambaga ri ti kuga ati tukirite o hau takima Africa ni turona tugakinya mundu tukona hihi mundu ndai na kiria tondu aroka akwa amwe kanya mukaigana gwake kanithari akoya akongerera kidogo akone thukuru akuga hihi kiwanja kiu ki hau ri kigia ku thukuru ni undu wa ciana akongerera decent grew kahora andu makiambia kuona hihi ti kwega na makanirira na makoiga no riu nake na ugi wake ri anyitete atongoria athia kone ciburi anyita ciburi henerio ri agathera ngoro akamba kaneana akaigana ekohiga akora head no riu uria ohiga mutweri ekagwo atia okuragwo uria waiakiwa hinga kuria twarirwo kahora riu mambiriria gwika atia kurwa na ni gwathire uguo ona ndigetha gukinye mateta mau mothe kuria atongoria aria mambire kuona mbere ri kuma 1920 maigire gukuria maigire 1920 the first member wa Legislative Council was 1944 yep no hindi ori kuri maundu maingi muno mekikite migunda ni yambirie kuoywo andu ni mambirie gutinda ku kando na riu no gumarengerio mundu mwa kwariria Africans athiagere jiko iri ngeretha agakitware mateta ma andu aya no riu ri watwarira u wathi gucuka hitiko wa mutiri ugimecuka hakurito magithire uguo kahora maundu mau magikwo magithie jiko makineana ndeto no na maneana ndeto ri uyu wi guku ri no guthi marathi na mbere na guka gavana uri rugamirire riu ni maguta kule no marakirwo ni matuma riboti undu ni kuhoreru maguta okai ni kuhoreru migunda iyurite kuiyura riu ngundu tikiambia gukirwo na mathiite magathie magakora atia ngane makora iria riri ti riono ni mundu na makora andu hau makauga ni ma discover makora Mount Kenya ni kutuhoyagira Kirinyaga nikuo ngai witu akoragwo mitaburuko ya Nyandarua no guku gutire kuono ni mundu wi wito wa Badea ino ni Mount Kenya agathi ugo iria yana iva tuturia nario hau magathi na ku Victoria mathi rukite makamba miri mageka uguo na riu decent yo ri gutire bururi kundu itaiguikaga kundu guothe kwari mungeretha uyu tondu aroka akarora akoni Rift Valley aona maguta athi na uku gwa ikamba kuri ona maundu maramukenia na riu tondu andu othe tia kulima na kuri marenda kundu magika maundu mangi ma pastoralist weithia wa mahiu ureithia wa mahiu ni makenera gutherema kuu kwao na ithu kuri no kunuguneka turanugunika tugitamuragwe tugikaragirwe tugitunyagwo nginya ona ciana na atumia itu na riu mutondu muroka mukaheo ira na mugacoka mukerwo mbeca ici nicio muguthie mugure kiria ndimureheire haha gikumuteithia no kamubuto mucoke muthie Sunday kanitha ngai muhoyaga muone ngai witu uri mwega aweka maundu manene miracles
kahora tugithii tugikate tukiuraga tukigwa turugamire hau hanini tukorania atiriri igukinya hari tuge atiriri rihi ni ihinda ria kuiga ihinda riothe ria kuga gaka kahindi gakomete mumera uyu ri ni ihinda ria ugatindika for whatever it takes no nginya kameruke ria kinyire haru ithui ta a Kenyans tondu twakerire ithui tukiona ati riu haha twakinya reke tucokaniririe meciria tuke na group itu tobie kuhura mundu uyu niki kiu mundu uyu ekire eta muthungu ithui ta Africans kana ithui ta Kenyans aria makiri kuo hindi iyo makiona atiriri aca ici ni ciarega mitheko riri ni ihinda ria kwirwirira tondu ariri waga kwirwirira na wagitunyo kire kire giaku twakinyire hau uduri undu munene wambagiriria na undu munini muno na thabari ya guthie murimo ambagia na ikinya rimwe ambagia na kumoriri ikinya rimwe kumoriri ambe ukire kwambagiriria kamundu kama kogai aca riu Kenya iyurite ugwe hana ri aca mbere ya mbiriirie mwena wa Gikuyu igicoka ikiuma gwi Gikuyu igithie Embu ikiuma Embu igithie Meru na riu aca icio ciambiriria ri andu mambiririe gucemania hanini tu yes tobe to clarify kindu kiri haha turugamire hau ha aca mbia na Gikuyu na Embu hari mundu uguka ugi atiriri aca Nandi ri niyo mambirie na resistance yao niyo mamipushire wega muruto ucio hihi ungimurunga ate icuri cia mierio yake nigetha akorwo na ugi kana na ndeto na uhoro uria uri wa matundu ni andu ingi muno jamanitie nao no kaigwa makiagu in the point of aca ndiambiririe na Mugikuyu yambirie na Munandi na uti uhoro waku gati ni tribal aca twagirio kurora atiriri aca no ri ya ku lead toward the liberation ya bururi ri yambirie nao aca ri yambiririe tene o riria nyakirwo ingirire ri 1920 yo ri noguo aca yambiririe no aca yari silent okay yari silent kundu kuingi magakira kana makerana na hau thingo-ini no ungirwa ta riu ikambari kwi bara mambiririe kuregana piu na nyakeru magithi mwena uyu wa Koita Leo Samuel waiaki wa hingo na hindi yo ri hindi yo gutiambiririe hindi ya maumo mambiririe tene kwa ina aca no areka resistance kanini ri ugatamurwo ukeherio na andu aku magasuppresswo riu na inyu mugatwika ki dosa mugakira mugetikira okigo kiu dosa iruthi ugiethe muno nginya riu ukiathike riu gikigo ndameyukia riu ri magathi kahora uyu atamurwo ri mukamba mukagwagwa riu tikuga ati gutie na resistance na ni gweka guciiko ona no matamura guka mageko kaundu kangi kanini no the magnitude yari the view no riu ri haria turoririe ri niho riu ndieka ni urume wa Agikuyu aingi no ingi koyaga ndiri nima tondu aca no ri ndiari aca aca yari aca ni ndinakena na ndinakena tukirei riu ni tukirei makioana na matiambiriirie ati guthiraka wambiriirie na muma kahora ugitambagio aca ni twetikirei mundu ndatwika ega no igwambiriria gwikuyu no gwikuyu yathi kwi Embu no mo gwi Embu yathi kwi Meru o makirana uguo no aca guti kwega no nginya twike undu riu ndeka ya mwisho ri tondu ni mambiriirie nginya kwiragwo atiriri mutire freedom ukeragwo no nginya uthie na kibandi anga no nginya wite muthungu anga wike atia na mugunda waku ni woirwo na kahora matiakinyite riu kuoya wega biu riu nigetha aca imbere ni riria gwathondekirwo thirikari nene ya mutitu mau tanite ni Gikuyu Embu na Meru na ni aikarire ihinda inene muno kuma riria aca yambiriirie tondu thirikari yo nigetha igie ritwa yagire ritwa 1952 igitwa mau na 1952 nirio kwagire na state of emergency yes mwaka-ini ucio yes o mwaka-ini ucio riretirwo mau ri and the late Field Marshal Dedan Kimathi na ni mebangite wega muno na magathondeka maugi gukira mandu ya tondu ungiroya bare ya rogo ni ya magu na gwa uri mathia makora handu makama
Hofaniria. Makamahofaniria. Na makakirwo yo igathira. Aria ange mathi makora aria ange makahofaniria. Ni guerrilla war tactic. Yes. Diwa mama koraga hana ithuaya. Jesi itu na yanyu tutemangane. Uri okuraga uri ongeritwo eku ne gwitu. Ni gwitu. Diwa mohigire makiamba makifanga kahora. Na nikio kwiragwo bara ya mau in Africa, it is one actually in the world. It is recognized term yari very tactical and very well planned. Nega shida mugetha ugi tondu ugi ni acindirwo. Riu hau ne haka na hau Catherine tugakiaria naku. Ndogo kinya hau. Gihoro ariri 1952 the state of emergency ni decree ore. 1952 riria kwambirie kugia na decent hare andu makiuga aca iranirwo biuri. Mugeretha etawasa Evelyn Baring akideclare state of emergency. Ura warugamiriire utongoria wa Ngeretha bururi-ini wa Kenya. Akiuga ni state of emergency na makafi magikirwo na maundu mangi maingi ugu. Riu nao aya ari ni mebangite. Mundu wothe waina wanyuite muma. Kigira mutito. Githaka twi tayari na tuindo twa gwithondekera. Ti ati indo ici cia rwaga na muthungu na andu turana kiria twi nakio. Kiu kingi ni tukuonera mbere. So the actual war started in 1952 after declaration ya state of emergency. Na kuringana na ruhonge rwa Kenya Human Rights na rukiuga ati rucabithitie maandiko rukauga ati makiria ma aria maria mau makiria ma andu ngiri 40 ni matete mio yao guku na wangi hakuhi ngiri 160 magitwarwo in detention kana makihingirwo. Maundu maya mothe ri mokire ku unfold ati nginya tugikinya hau. Riu ri twari oro 1952 mau ni yageritwo na ingira mutitu na ina Kimathi nake na general ciake atongoretie tondu okundu kwa ina munyitiriri waku na general nyingi athiagi tua kuringana na ugoti wao. Na mari sawa mari gangari na mari tayari ku defend kila metha riri ni freedom wiyathi na macokerio ithaka ciao tondu muthungu niyo ile ithaka ciao acoka maima wiyathi gutuikage atiriri ni ngigathi na haha no nginya ngangue ndu ngangere ku njoke ngwite wina mucio njoke studio gwirage no nginya wonyina mirire nigetha nguhioro hote kutabania ura tabania na niwe mutabania. Riu maundu mau nimo marehire bara yo nene muno na nduthuro no ikiambiriria. Riu no yakiambiriria ri muthungu ndakina ya mathuraita guku no matiakire maingi. Riu sa Evelyn Baring no kuria akihurire amukwo ni kwarema ni gwathuka mirai itumiro matharaita ndumirai matharaita na mundu mire aru ya bara. Riu mathire makioya kikosi kia Lancashire metagwo Fulicius. Andu mari oru muno na nikuo hende tondu tugukinya hau ni kwari na Lancaster House ciathia kana Lancaster conferences ciathia kugeria gutwithania kana kuya grievances cia mau ni ciathiaga no guti undu munene gwathia na mbere tondu maundu maria mandikagwo ma favor the settlers ya marehetwo tondu andu aria marutitwo na kuria na makaheo ithaka na makaheo nginya maroni maguka gucetwo guku maguta na mathie na mbere nigetha mahote gu supply nginya indo iria cingiakuraga guku itangikura ku kwao na tundu tungitwega monaga ona indo nginya minerals tondu no mamenyire kwina minerals na makabiria kwenja na makona ore meku extend actually ni ukanja na makanjanaga bururi na Kenya wakanja guota mabũrũri maria mangi no riu guku magithia ukundu makiona guku ni gukura macani kone kuo kwega ukuraga andu drume cia guku angane ciekaga rera ria guku ni riega muno na mahiu. Riu maundu magithemba kiu na nigetha mundu gwitwo mu Kenya anyitane ugu ni gwakirite na gukarura emergency ya kidikiri wodi 1952. Yep. Mundu gwitwo Baring yagitumana kireherwo kikosi kiu kiari kiuru muno tikio kiari kiruru kiamenyeka no kirwe ki bara cia githemba giki tondu giakiuthikite na mbere Mayan War na ku East Asia. Maicoka makiongerera King's African Rifles
kuri ona Idi Amin yari oho kwa bara yo ni kuri ale ale meti tuli kuhura na mau yutumoke makomoranie ngomoranie kiambiriria hau 1952 ni hayambiriria ngomorano eno ri ikurwo gwa kahinda kaigana atia na maundu magucoka makinye ha mahorere riu ri tondu raigwa ni gututurana ri maundu ni mathukire na magithuka makiria tondu aria me mutitu maroka mageka kaundu kuria magatiga mathari haria mumetereire haha ri mageka mwena uria ungi na kuria na waya tondu mena indo njuru gukira cianyu ri magoka makamuikiria bomu no mau ri ikona ihi tukwamba kumuonia giko tari ungira giko kiria gekirwo 1953 kiarari ri makiumira magithie Ndeto muito arari muito ni muguita maitire andu gutemanga na andu it was very bad ni kinyamu animosity ona maugire atiriri andu aya maratwika uri ona matie na ngoro ona ithireke twage ngoro andu makininu makeikio kuthiju na gutiari kwega tuki atiriri bare no igithiaga na mbere na kurwori mundu ugwitwo mau ri ari na knowledge ya rain kana ya uria maria mamurigiceirie mahana that means an advantage nyate gwa kinyirira na mundu urathi kumathigana ri niki hihi giacungagiritwo ni guikarite na general muno no nginya angikorwo ni agukunyeire mathiganaga gwatia na niki giatumaga makaga gutambura athigani aya na niki na ni makorwo maginyuite muma icio ndi ciwe kwa guothe wana thiiri ona ng'ombe igithie gutwarwo munandari wona irumaniriirie ugu no cia kinya haha ri icoka na hari ingiteaga muri mundu gwitwo Nyakeru ri no aroraga ona kiari na maitho makuona akamenya uyu ri ahana uguo ena mahiu ena family na ni kuri andu akumakio wa makio ri ukerwa ni nguthinja ukacho gwakirwo ni wa save family yaku ri nawe ri in return ekanyamu kuneana akoti family ri ukaintaizo na kanyamu kangi ni kuri agwitikira na ni kuri aregi no nducio ndwagaga tondu no ngiro akanitha umuthi ri ndio ni tuhunjagirie no twahunjirio ri he mundu kuma kanitha yo either ngarite muno nema ageka mitugo mirugo kirere araekite atahunjirie so riu ni kane kunyomuma kane gwika igwe irio agacoka na thutha kuga akathie kire ki reke acio mathi unyono ya barere kenyono megkuona so those are the kind of people mabirie kuingira acoke urore andu amaetwo Kings African Rifles ici ni nyeuthi na ni aruna ni ciaca miteriri ndo ciaetwo kuria bara-ini ya mbere ya World War riu ni iramenya muthunguri ena to gifts na andu no now entice no ya athungu na agathiga na magetwo ni thigari ni mau makaingira okuo makaingirana nao kuu no riu akina munyaka tondu agiakimenyire wake ni wathira ona thira ndwathia na ihenya icio ri ndeto cia muthenya ungi ni kahora reke turania atiri ni twaririe cia mau muno no out of ignorance ri kuri andu matoi mau no kana hihi meciragiriria tundu twagithomire mabuku ma history ni ndi mugiku ni ngurite ngeiguaga cucu kana guka akiuga mau no eke ngwire kindu ngugwetete nyamu ino yoka Nyakeru ni nyamu ni mundu no ena unyamu mwingi muno thiini wa kuringana na maundu maria yeka kuria imite maria oi kuma na history yake na kuu guothe no ria oi bara yagikurwo bara ni kunina na gwika atia kindu kia mbere mundu ucio ona agithi gucemania na uria mararua nake ona oe moko iguru mundu ucio ikuraga mundu ucio oi akone gukuonjia arakuonjia undu utari undu gekira ukeikira mundu ucio anyita family yaku ni gutemanga akininaga na nigetha inyuĩ mwikuya mutituri mumireri ndari undu atangika ategwiciria uhoro wa kindu gitagwo humanity kiugo kiu gutiri matiari na kio hindi-ini iyo riu
kuria barere ya rwago na wale riu makiona riu niguo turarwa ti uria tuwi na ti uria twarwa no kavina kiki na ithuĩ tukuonana riu makimahuraga na nigetha moe indo icio ciao mararwa nacio no ũndũ ũcio ti ũndũ mũhũthũ tondũ ũngĩciria rĩu ona ũngĩrora history ya Britain tondũ yo nĩ documented very well. Yep. It is. Nĩ documented na makonania maũndũ mau ũrĩa mekaga and they are not very different kumana na thenema macio muonaga ciao. Ũngĩimagine mũndũ ũtarĩ na ngoro njũru ũkoretwo ũgacoka gwĩko mĩtugo ĩyo rĩ na ũkaiguaga ciana ciaku nĩ cioragirwo mamu wanyu nĩ oragirwo mũrũ wa nyũkwa nĩ oragirwo thoguo nĩ oragirwo rĩu marũrũ mau ma mũtitũ na ũraikara ũtarĩ we ndũrethamba ndũracenjia nguo ndũramenya nyamũ iria ũgũcemania nacio kũu kana nĩ njogu kana nĩ nyoka kana nĩ mĩigua kana nĩ mahuti mena mĩrimũ rĩu mĩikarĩre ya andũ acio mbura nĩwe yo tu riũa kana rĩarĩ na ũrehitha ndũramenya nĩkĩ ũrarekerio gũkũ igũrũ rĩu mũndũ ũtoĩ mau nĩ kĩrĩ eciragia no andũ maingĩrire mũtitũ magathiĩ makageithania no rĩu mũndũ ũikarĩte na andũ aya magakũhe maũndũ marĩa monire tondũ nake ũrĩa wanyitwo maũndũ marĩa ekagwo marĩ marũrũ na ũrĩa manyita marĩ reciprocal nĩ merĩhagĩria tondũ nĩ ũkũiguo na kũndũ magĩthiaga makakĩruta mũndũ ngothi wega atakuĩte acoka akerwo magara ũkaheane ũhoro we ũnjĩre mwena wa mũcio ũrutĩtwo ũngĩonoka kara ũigua ruo rũtanaruo takĩnjĩre no warutwo ngothi ĩno yothe kana ona nĩ watemwo nĩ kĩndũ na ndũĩ kĩndũ gĩa gũkuonia na ndũĩ mũndũ wa gũkũhe irio tondũ nĩ mararagĩra mũno tiga nĩ kũrorwo rĩu nĩ andũ arĩa nĩ itungati ndigwĩciria andũ nĩ magĩrĩire gũkuo ũhoro wa mau na njĩra ĩyo hũthũ makuaga atĩ nĩ rĩtwa itheri nĩ magĩrĩire kũrora rĩrĩ nĩ aya marwaga na marwaga atĩ the actual act of fighting it has not been recognized. Niho turorania atiriri ni kurikia twarekire ndino mathaa matutengeretie fio no tugire ni ndereti tugũgĩthi tũgĩtigithanagia tĩri tũkũmĩtigĩra mũthĩ mũreri wa Muthingi TV tũgũtigĩrĩra atĩ nĩ wataũkĩrwo kuma kĩambĩrĩria nĩ tũramenya hihi no ũkorwo ũĩ maũndũ marĩa twarĩrĩria no rĩngĩ out of ignorance kana kwenda tu kuassume mũndũ nĩ aramenya hau niho tũteagĩra na ikinya rĩa mbere rĩa kũra nĩ kũignore ũndũ ũkoragwo wambĩte gũikũrũka njĩra ya mũteretho ũtigĩte njĩra ĩrĩa ũgĩthondekeirwo gacĩra kega na kanyorokie wega tũkorania atiriri nituoka state of emergency ni andikirwo 1952 nitwaingira mũtitũ nitwambia kũrĩa bara nitwa understand wega mau no to understand mau ni the act of fighting nima gitio giki gĩa kerĩ reke twambe tutige ũkaharĩ gitio tuke 1953 nituoka mũito wa rari na ino state of emergency ri ĩgũkinya ha ihorere tukirĩkĩrĩria nigetha tũgoka kuerera kuma hau tukaginya icera rĩa mũthamaki wa Ngeretha ni akinya gũkũ bũrũri-inĩ ni amerĩra maũndũ maingĩ tondũ twakĩgĩa wĩyathi 1963 na twambia gũkorwo na rĩu twamba kũgĩa na our own government 64 rĩu twakĩgĩa na wĩyathi witũ tũgũkinya atĩa tuone atirĩrĩ bara ĩno rĩu nĩ kana state of emergency nĩ stabilize na kuma ya stabilize rĩ what next tukirĩkĩrĩria Mr. Maina ugakorwa mau rĩ nĩ rĩtũ na kĩrĩa kĩngĩtũma andũ matie mau rĩ nĩ gũthiĩ na rũgano rũrũ ũrĩa rwambĩrĩirie ikinya gwa ikinya to ta rĩu ona mũthenya wa mũthĩ tiga nĩ gũtindĩkwo nĩ mathaa tinahota kwarĩrĩria wa ithamio detention na kũrĩ maũndũ mekĩkire na nĩgetha tũkinye ũhoro wa detention tũtinaria ũhoro wa ũrĩa Kĩmathi anyitirwo 21st of October 1956 twĩna maũndũ maingĩ mũno koguo kĩrĩa ingiuga nĩ atĩ andũ nĩ mambĩrĩrie gwĩciria ũhoro wa bara ihinda-inĩ rĩrĩ bara ĩrĩa yatuthuranagwo nĩ nyamũ njũru kũringana na ũrĩa ndaheana kĩrĩra rĩu getha rĩrĩ ihinda rĩngĩ nĩ ũndũ wa mathaa rĩ twoerere hau twatigĩrĩra gĩthorano nĩ yambĩrĩria na tũhote rĩu kũingĩra ũhoro wa ithamĩrio na icagi na ũrĩa mekaga icagi-inĩ icio na kũnyitwo gwa Kĩmathi no tũkwarĩrĩria ũguo tũthiĩte ikinya gwa ikinya na nĩgetha tũke nginya 1960 nĩgetha bara ĩthire na marũa maya mandĩkĩtwo nĩ Dr. Racia ena maũndũ maingĩ haha maingĩ mũno me mbere itũ na nĩmo macio tũgũtwara o kahora tũgĩtaragĩrĩria no tondũ nĩ kũrĩkĩria twarĩkĩrĩria ndigwenda tũhutĩrĩrie ũhoro wa ithamĩrio kana icagi tondũ nĩ ndereti nene mũno gũtiga mwĩroreri witũ hang'ĩte hau nĩho mwĩroreri tũkambire tabarĩra ĩno ya Kurung'A Igiri twambĩrĩrie ithamĩro tucoke tũingĩre 21st of October
mundu gwitwo Kimathi ni anyitwo hau niho tukambiriria status ya Mau ihinda-ini riri twaririria nawe ri gitio kiao ndagika nini tugi sign off kiri okuo ni ngiuga gitire kuo na gitire kiaiguikana na ona mau tuiguaga to no ngakimagweta maundu ma William Hay 2013 ati ni arihire ri icio no tugacoka tuciterete na hau na tucitherie makiria tondu kuringana ni na ngurite na majeno othe ri ngurite na General Kasam General Mane Brigadier Kiboko General Bahati neigi no ndimagwete othe no riu ri ndiri ono mo wao njui wa that tondu gitio kiria mangiairwo ri ni akuri recognize manegero migunda manegero kanyamu na macoke mero sorry no riu icio ni ndeto cia muthenya ungi ngwiciria tuguthi ugu turi kirikiriria ri hau nigo tugekirira gaturumo gakuga kwaria mau ikarite atia tondu umothe ni kiondo twamba na ndi nawe muthikiriria no tutanarikiriria riu ugitwira wikaga atia ukoragwo mwena uriku no kirikagiriria riu thirikari hihi ikite atia gutigirira ati Mau kana njiaro cia Mau kana matigari ma Njirungi ni makorwo makiigwo wega tondu tuonete atiriri hari mbeca maheagwo ni tuwi uguo nima mbeca icio ri no imakinyagira kana citimakinyagira tukirikiriria ni kirengirikirie ni kuuti kuringana uria njui thirikari ndambirie kumiona mathiko-ini ma General Kasam ndiamionire mathiko-ini ma General Matene to ni ithu twathikire General Matene na kuothania especially ni na my sister ni ndamionire mathiko-ini ma Mukami wa Kimathi ni ndamionire mathiko-ini ma Brigadier Kiboko no riu kuga miikarire yao ati manaro ni thirikari gutiri undu tofauti riu ni hindi maroneka na ni maroneka muno mathiko-ini na ti undu moru no ni kuga turoiga ati he mangi mega mangekikire mbere na hihi no mekuhutio nigetha andu aria nini a Mau matigarite to makiri okuo matigari meja gachefu ya au kiambario ari okuo na kuri angi na guku matura na matura ningi ni tumoe marito ni tuge andu aya Mau na ni kiorona ngiheana rugano ruru kahora nigetha ona riu tiga aria me thirikari-ini nginya ona andu aria mangiuka ciana citu we the custodians of the next generation na twa kumahe maundu maya ri matikamenya Mau niki mariuga no ritwa ria ndemo ithathatu Mau riu ugo niguo ingiuga ati thirikari ni agiriirwo o aria matigarite tha ici hihi magikinyiria aria mathire riboti ati ntwarorirwo i andu acio reke tumuhoere na tuhoere bururi witu 2013 thirikari ya Ngeretha kuhitukira cira wahanditwo kuria igoti-ini inene ria kurira ihoto cia mundu ria European Union kana ria mabururi ma urumwe wa Ngeretha ni makorirwo makirekereria kigina gia compensation kigina kiu gikirekererio gingira guku bururi-ini no hindi iyo ni gwakorirwo na thina ati thirikari ni iracererwo kuruta mbeca icio ciarehirwo through the World Bank thirikari ni iracererwo kuruta mbeca icio cimakinyire na gutuika ati that was the final compensation gutiari kigina kingi kiari kirekererio after kiu gia 2013 kiarekererio hihi we ukirekererio gisign off gitura uria wikaga tukirekereria fiuri mbeca icio thirikari ni yagaire andu aya na ni othe hihi monire matigari ma Njirungi na ciana ciao yona bakena ni riri nende to ndaiguira haha no muhuhu ni ndiui tondu oro wa William Hay cirocio wa 2011 no agithire 2013 ni gutuika kuri mbeca cia rutirwo no ni ndagutarira ndakura ni ndurite na Mau ciothe family ya mwaria mane ndimiwe family ya Cwine ndimiwe ya Kimathi General Muraya ni ndimiwe urakuire muthenya juzi ya family ya Kebati ndimiwe ya Brigadier Kiboko ndimiwe ya Bahati ndimiwe riu agikonde agutarira Mau iria njuiri mbeca ici ratuika ciokire ri cianairwo tondu ndire mundu ono wa Mau iria ciothe njui ungirugama hau gi ati mami nä anengerirwo mbia cigana ona baba nä anengerirwo mbia cigana ona niä ndiciå koguo maina wa mucwe kau nä karugano kuhe na nä ndagå tå ma ningä nä getha å kanjä ra ona tå kä aria rä wakä njä ra mbeca icio ciokire ata to niä ndiciå na ndiä ndaciguo na njå atä Mau må thee wakwa nä ithuä tå tå ire nake na tå kamå rera na tå karera Mau iria ingä ta rä u Brigadier Kiboko nä thirikari ndarå ire nayo muno nä getha arä hä rwo thibitarä na arihirwo nginya mathiko no thirikari ni yahuthirie milioni 14 kuma murimu nginya mathiko no muthuri ucio atwite murwaru
atari nginya cumbi kana cukari gwake koguo kone akinengeretwo mbeca ri angĩgunĩte nacio angĩgunĩte ona thibitarĩ nĩ angĩathiĩte gatene hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra tabarĩra itũ mũthenya wa mũthĩ kana ndereti ĩgĩmaine na mauma mũthenya wa mũthĩ ngwĩhoka mwĩrĩru wa Muthingi TV nĩ wakorwo gĩtaũkĩrwo nĩ mau no mũno makĩria nĩ the act of fighting kana nĩ itabania rĩu rĩa kũingĩra mũtitũ na kũrũĩra wĩyathi wa bũrũri ũyũ twĩre wĩkaga atĩa tũkĩrĩkĩrĩria tondũ tũgakorwo nawe next time ngai atũkinyanĩria niĩ wĩra ũrĩa ndutaga nĩ wa advertising njĩkaga billboards no ngĩrĩ o mũrĩmi na nĩ ndoraga mũtheko ũrĩa nĩ ndĩmũrĩmagĩra ngakinya ena tũindo twega ararĩa hau no mũno ndindĩkaga maũndũ mau nĩmo nyitĩrĩire ũguo na moko merĩ na ndiramarekia tondũ athuri acio aingĩ nĩ athiu na nĩ athuri njũĩ na nĩ athuri mandigĩire ndeto ici moko-inĩ na ndĩciarie na ona arĩa tũtindĩkaga ndeto ici ciothe nĩ njũĩ wa Ngarĩ wa Cogi ũrĩa ũraini-inĩ nĩ watuona nĩ tũĩ Karani nĩ watuona arĩa ũrĩ na nĩ tũĩ nĩ andũ aingĩ mũno magĩrĩire gũtindĩka ndeto ici so ti ũhoro wa ikundi nĩ ũhoro wa kuga tũtindĩke ũhoro wa mau nginya ndagĩka ya mũico rĩ tugeta kũguũrĩrio tũkorwo tũmwĩhete ndeto na no tũgwĩtindĩka akorwo nĩ marĩhi mau tũgwagwĩte no it doesn't matter mũndũ atindĩke mwena ũrĩa kana ũrĩa ũngĩ no cia mau ti nyamũ igũthira rĩu kana rũciũ kana oke nginya rĩrĩa thĩgathira thank you mũno mũndũ gwĩtwo Maina wa Kĩambati nĩ gwĩtĩkĩra gũka gũkũ kwa Muthingi TV njĩtĩkĩria ngoro ngĩgũtambũrĩra andũ maigana na hamwe-inĩ wa Facebook Samuel Kĩbunjĩra njĩra ngũgeithia mũno wako well tuned arĩ kũrĩa mwena wa Nguriki mũndũ gwĩtwo Kamjoro Mkulima kuma kũrĩa Nanyuki njĩra tuko pamoja sana thank you mũno mũndũ gwĩtwo Kamjoro Mkulima nake Jane Karugia ruga watching from Ruburu great insights on our rich history gatho cia mwanya kũrĩ Maina mũndũ gwĩtwo Felix Solana kanjĩra arĩ thĩinĩ mũno na gatho cia mwanya nĩ ũndũ wa riboti ici arauga we augaga mau nĩ mũndũ wothe mũgĩkũyũ Kang'ethe wa Kariuki aranjĩra atĩ thabarĩ ya gũthiĩ mũrĩmo yambagia na kuma Kang'ethe wa Kariuki auga thoguo no you represented gatho cia mwanya wili watching from Chamuka na ngĩngĩ gũkũ kuma kũrĩa mĩtambũrũko ya Nyandarua inyuothe ngakorwo ndĩmũtambũrĩte gũkorwo mwambĩrĩria na ithuĩ tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ya Kurung'A Igiri no wagĩkorwo tũgĩtarĩria maũndũ matiganĩte megiĩ mau na ngwĩraga hĩndĩ ciothe rĩ gũcira ti kwaria ti gũtua cira nĩ kwaranĩria na tũkageria gwetha kĩhoto no nyũmba ya mũmbi na gĩkũyũ rĩ wendani nĩ wa bata Ngai wa muoyo aroke mũrathima mwende hamũtindie wega na mũno makĩria agĩtũhe ũtukũ mwega na ũihũirwo na irathimo niĩ njĩtagwo Maina wa mũcio tũngĩcemania nawe wangeithia Maina rĩ nĩ ngũkĩgithĩka na mwena-inĩ ũyũ ũngĩ nyuma na Maina wa Kĩambati gatho cia mwanya karibu sana tena nĩma na hau nĩ tũgũkorwo tũgĩtira tabarĩra itũ ya Kurung'A Igiri Ngai wa muoyo kũrathime akwende akũrarie na ningĩ akũgitĩre niĩ nawe tũngĩcemania o rĩngĩ no njĩte Maina wa mũcio na nĩ twĩrĩganwo